Hustler Nation nĩ rĩrĩ tondũ tiga ndaheirwo mweke nduĩke mũmbunge ndageretie gwetha opportunity ingĩ ikaga no rĩrĩa ndathire thĩinĩ wa Hustler Nation matianjũririe we wĩtagwo atĩa matianjũririe wĩna mbeca cigana matianjũririe nginya kĩama kana wĩna mbeca cia gwĩka campaign they give me an opportunity which is very important na ndĩmacokerie ngatho na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarithania hamwe na Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke tondũ ndameru nĩ thomangĩte kũrĩa standing orders kũrĩa bunge rĩ he standing order yugaga atĩrĩrĩ okorwo wĩna interest ũka declare interest rĩu niĩ interest yakwa haha nĩ atĩ ndĩ wa Kĩamba gwitũ nĩ banana koguo nĩ mũmbunge witũ that is my interest rĩu na hena interest ĩngĩ mwanake ũyũ ĩhaha nake no mũrata wakwa etagwo Isaac Ngugi tumwĩtaga Ngugi IG karibu sana uno senator mweru muno brand new wa kũrĩa bunge ya Senate karibu sana thank you muno thank you tiregaine gacuri turegaine we kũrĩa mitandao-inĩ marima-inĩ rĩu bunge tumetaga thĩ ya rĩera-inĩ na ona nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokerie Ngai ngatho muno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa Thabatũ tũrikanaga Ngai kanitha ragĩcoka ndathirwo ahurũka ũguo na nĩ ngatho mũno tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha tũke twaranĩrie tũtorie ũhoro wa bũrũri na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokerie kĩama gĩakwa kĩa Jubilee ngatho na njĩra ya mwanya mũno nĩ tondũ nĩo marani-nominatire ngorwo the youth representative thĩinĩ wa kũrĩa Senate na njokerie nginya president ngatho mũno na ndĩmwaciwe Mr President wanahe andũ aingĩ mawĩra andũ magagũconora wanaringia gugotoya muthweri ule wanaringia kiura rũĩ nikawa nikio kĩringia but I want to make this commitment to you and to my Jubilee party that niĩ wĩra ũrĩa mũrahire nĩ ngũruta ndĩrakoretwo ndĩ very loyal ona itahetwo wĩra ũrĩa ndĩraheirwo na ũndũ ũrĩa niĩ njũĩkaine naguo nĩ gũkorwo very loyal na consistent na niĩ ndauga nĩ ikoragwo na njuge nĩ tũreka maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ nginya wa kĩama gitũ andũ matigĩkorwo na wasiwasi kĩama gitũ nĩ tũraingata mĩkora tũramĩhe mĩkora nginya ingĩ thĩinĩ wa 2017 hĩndĩ tweka party primaries na magĩruta gũkora mũingĩ mũno koguo kĩama gitũ kĩa Jubilee tũrathiĩ na mbere gũgĩthambia na njĩra andũ kĩama kĩa Jubilee nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩu tũrauga kĩama tikiringe ngudi yakahaco mũno njigua andũ tarĩu ndathikagĩrĩria ngaigua campaign gũkĩrwo atĩ kĩama nĩ gĩakuire anga makaiga kĩama kĩrĩ okuo kĩrĩ oni gũtirĩ kĩama gĩkuĩte na ndaigua Kawanjiko nĩ anjia kwaria reke ndĩmũcokerie kwanza nyambe njuge ũndũ ũmwe atĩ one kĩama kĩa Jubilee ũrĩa gĩgwĩka no gũkorwo na more strength tondũ kĩama nĩ kĩega as good as kama ikorwo as best as the structures kina cio na thini wa kema gitu kia Jubilee tuna structures cito na uria tureka tha ici ni kweheria mikora yothe tondu kwa na andu maingirite kema-ini kiu nigetha magithukie tondu mari na agenda yao na mani mamenyaga 2022 ne magakorwo na ciama cio ingi meguthondeka koguo nginya mikora ria ikuria thini mararia mweno na makaria mweno uyu ungi iyo mikora ni turaingata na ithui mbeũ njĩthĩ ni ithui twikuu na tutiretigira tukiuga atiriri kiama giki ikorwo we witu ukorwo we witu no ikorwo nduri witu uthie na ku tuthambie nyumba itu na giki kiama giki andu marauga ati ni gikuo maka muno ngimenya ati kiama giki ungienda kumenya kiama giki tigikumbana gacuri mutongoria witu wa kiama etagwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta o presidential aspirant matura mamwethaga utuko na muthenya magatumana makamwarika ma message magatuma bishofu magetha nginya family ciao nigetha o maigue ni mara support ni mwena ndai na uru nao gugu waiko ni gikuuri niki maragitinda makirumirira mutongoria wa kiama gitu. Asante niure o hau mwatigira ri no ho gwenda kwambiriria ni gwenda twaririe maundu maingi muno megie mbeũ njĩthĩ na utongoria na wiyandikithia wa gũikia kura na maundu ma muthemba ucio no ru tutanathie hau ri tondu tetiukire ukuo na inyu muri atetire president arari kuria mwena wa Ruiru thiku taigire uguo thiru na rauga kaundu kegie andu matigacagure meitu na mikora taiguo ri raugire koguo nyine ndamuhoya utigetekere gwikirwo miaki-ini ateti mucaria atongoria mekuhoreria bururi na megutuma andu maiguithanie na megutuma tuthie na mbere na mawira maria twambĩrĩirie na nigetha tutikeyonerie gĩta bururi tucokete kuria tumĩte miaka wa 10 ya Mũthee Kĩbakĩ neno yakwa mamutikareke yurire thĩ nĩgũkorehera gũkora na mũito Kaonete. Haria ndo hau raia marageragia gutindika president augange makiria auge araminaga atia mheshimiwa Kawanjiko ndiwe kana ni urathikiriria mĩario ya president mĩario ni ndamethikiririe na nyambe njuge ati njira iji atige kuga ati kiama kiri ho
tondu kiama kia Jubilee no ngirikana tugika campaign kuria gwitu tuigane turagithika kiamba na andu nimetikirire na makirega gucagura kiama kia Jubilee andu ni maumire Jubilee ni nyumba etigitwe itari ni shell itari abunge itari ki no kweria marageria ati kwana ta marahuhiriria macokererie mwaki no andu othe abunge makiria maigana rimwe ria 50 ni maumire Jubilee ginya commitment ya kurihaga mbeca ile mabati gukorwo makiria ni matiganire na kiama tondu giatuikire property ya andu a few andu matarenda democracy andu marenda gukatila andu thini wa direction iyo ria we o marenda no matirenda kuhe andu mweke na democracy ya andu macagure mubunge kana andu aria mangienda o mamatongorie na kiama kiao kuria giatuika ati ni property ya mundu ri andu makiona hatire thina nyumba ino ni ithio twakire tondu ndare Jubilee Youth Leader wa Kiambu County tukimetiga tondu ni twaga kuteyo opportunity ya gutwarithia maundu maria twagukorwo tugitwarithia makiama na mbere tukiehera na tukianjia gubanga na guthondeka nyumba ingi tondu ni twi thirikari iria ngiroka 2022 koguo njuge miaria president ya mithikiriirie it's unfortunate tondu president witu niwe munene wa bururi na miaria president gwiciria ikoragwo miaria strong na ikoro president nima gutiri mundu wari na murigo munene ta president Uhuru wa Kenyatta 2013 tukimucagura aigirirwo macira ma rape agigo macira ma wici force eviction na agatwarwo nginya igoti-ini ria ICC no andu tondu ni mamwendete na ni ari democratic right yao mamucaguririe ona ari na baggage yothe na ari na macira macio mothe ari namo currently icon ma president ni akikwe mwici direciria ici ari othe mai bururi uyu me igoti-ini kana me committee na ndigwiciria Kenya ni tukinyete handu tungicagura muici wigoti-ini kana muhingire committee ndirona ta tungikinya handu hau koguo ikorwo ni hari mundu rarugama na ni president ri he mundu augite anga ni arai akiuga mundu athie DCI ageke atia aka report koguo mundu wa character kana probably mundu ta president akiuga miario teyo ri ni abati gukorwo akimenya ni acio aratindikiriria mwena ucio na no ucio muici na number 2 niwe ni guthia arathie muci which is a very good thing na ndu ni magirwo gutigirwo democratic right macagure mundu uria o marenda no rukurigana siasa ireri irathi na tutikio no ucio rakiugire ni muici tondu turageterire tuigue no ikoro president ni oye mundu raruga magitigia president ni muici abati gukorwo akira DCI which kana EACC na akanyitwo agatwarwo igoti na tukamenya ni magacuri niki gacuri ni muici no ndingithie kwaria road side jugage gacuri ni njui ni muici na ndire na evidence na nini nie nyitite ruhiu nini nie nyitite thirikari kwa ikoro mundu ni muici ni na evidence president araturie the other day ati Kenya ni turate 2 billion irirathie gatagati ka wici no to ikarare turona nyamu ingirona iretwa gapadora or something so there is much to be desired icon ma president ena evidence turathura president turathura muiciri then as a president yafati gutwira o ni muici na ni munyiti ni mwere makinya mawatho na ni mukinye igoti-ini na nigetha ithuĩ twanjie guthikiriria igoti na tuigue ni mundu ayite ABCD haya Ngugi Gacuri ni urathikiriria miario ya president ni ndiramithikiriria Gacuri na Gacuri ni ngiuka guku citizen njuge Gacuri ni ukwihugura tondu guo niguo witagwo niki president auga muici tutigacagure muici niki kwina murengo umwe urararaku na ndanagweta mundu na ni tuwi undu integrity chapter ito integrity maundu macio ni mororaga niki he andu me very comfortable na gukorwo ati president arauga president arauga tutigacagure aici na me very comfortable kuga atiriri ana bagi na ki maenda kuga atia koguo no mende muici okay utongori-ini uguo ni tubati gukorwo question andu amwe maruga atiriri ati onake namba bagi na ki you know what kind of a reasoning is that bwana Gacuri ni Kenya iri kwino turenda kuga ati mutongoria o wothe ona iko ni muici ni muragani ka maundu maria mangi mothe tumunengere giturwa twenda kuga atia na turi atongoria haha bwana Gacuri na reke ni ndirera andu twimenyerere muno ni tondu aikorwo he wira Mwai wa Kibaki arutire munene muno warutirwo wira munene muno na economy ya Kenya ikiambatira muno na economy yo ni twacokie tukimithukia na mieri iri bwana Gacuri mieri iri 2007 December na January ya 2008 economy ite crumble kugo tigeci ati tukinyite handu haraihu muno ati regardless ya mundu atoigia kuri iguru ati Kenya itu no iki atia no ikorwo ya autopilot development no iguthie na mbere na Gacuri hena example ingigwenda kuheana agikorwo hena university irare kirorerwa muno in terms of management iretagwo Moi University yo ni university yako kuna kodaga ni wathomeire bwana Gacuri nikuo mundu ta Hassan wa Mubadha athomeire
hata no mara Mwangi wa iria ni kwa thomeire ndwari athomeire ku secretary wa PDU etagwo Bwana Wakahiu, great minds na wakiri umwe mukari muno wetagwo Peter Wanyama. Yeah, that institution ni go crampo niki ni tondu wa poor leadership. Tondu he no kuririkana Bwana Gachuri ona ihinda rari kuona itinde muno thirikari nirenda gwika restructure management ya university yo no atongoria Rift Valley maruga atiriri acha uyu ni bitu na niwe turenda ati ona ithuĩ turi atongoria Rift Valley turikara nginya council meeting nigetha atoria athuri itura maikara thini wa baratha. Imagine what kind of a reasoning is that? Na no amenya Gachuri kora twika atia university yo thaici as we speak ni higite some campuses thaici mararihia students maita matatu mabecirie marihaga na umenye thaici ona thitima matirihaga to students kuginya matiruga goria maruga gatene no ni tondu he mbeca iraugumio igatwarwo thini wa mwena wa siasa, and we must condemn this. Nikio they very bitter Bwana Gachuri mundu akiuga atiriri ati ndage support meri wa president horo wa muici reke bwere Bwana Gachuri twanaona ginya multi internationals kana kambuni ginya nene ci guku bururi-ini wa Kenya ginya families ugakora family yo muthuri uria mahari kuri ari na utonga muingi muno wa mabilioni ma mbia no atigira ciana ciake kuria mahandira over ugakora thutha wa miaka 2 kana 3 ginya andu acio ni ahoi airio ni ahoi ginya akurara. Ugu I am extremely bitter ngeigua ati hena mundu ureciria atiriri Bwana Gachuri ati bururi uyu wa Kenya tutifati gukorwo tukiuga tutifati gukorwo tugicagura aici. And Mr. President, I want to tell you ndugu athikiririe tumieri tutwari guku ona ni ngwira andu aitu mutigetikire gucagura muici na andu acio maratetera aici ona no aici no haria matamurikite horera uguo mweshimwa ndenda riri he atongoria ota inywe marariria kure mwena wa Kajiado muthenya wa ira Duale Rigathi Waciali ndiraigua mega tumaundu tuigana ona ta thikiriria ria marugire nigetha tulike hau. Na kama rais ako na habari kuna mtu mwizi anataka kusimama, afanye mpango, ashikwe, apelekwe kotini, afungwe, hata kuwa kwa kinyang'anyiro. Rais wetu yuko na mwaka mmoja na lazima aweze kutuambia ule anaiba ni nani na wale wanatakana wakose kusimama ni wakana nani kuliko kuongea in parables. You have the EACC, you have the DCI. Use those and tell the country. Don't be general, be specific. Be specific, you're a leader. A leader must talk with specificity. Usipate tabu useme ati kuna mwizi hakuna. Ndaigwira togoria cio makira president atiriri umukania. President umukania. Nigo ndakugo ugu. President agigo kuoneka to be like a crying baby. Ati kwina mwici biro nigiri ni irayo ithiru to gwika atia aikoro level ya president aratwira 2 billion ni irayo per day. President aratwira kwina andu meici na ne mayete thirikari. So what are we supposed to do as a citizen of bururi wa Kenya? He should actualize katiba yake kana agigo kuhuthira hinya wake aige Gachuri wewe mwici. If you want to leave us in a very good space never to go to Gachuri wewe mwici na tondu nyitikanite na wici makinya ma watho mamtikirwo mundu ucio roneka ne mwici no ungiuka road side utwire mwici mutigacagure ona ithu tingigo take serious tondu tiramenya no ucio mwici niki urauga na we ni wotfati gutwira atiriri ndiranyitire ngania ni mutwara igoti-ini ni mwici ndirarwa na corruption IG ndiramunyitire ni mwici na igete bilioni cigana ni mutwara igoti-ini na cira ucio wi igoti-ini ni arohirwo committee no agikorwo president agukorwo ai road side agitwira ni kwina meici ni ndirarigwa ni ndita mundu wake ambaka na mukenyari then what am I supposed to do? Gachuri mudo hena Rigathi arauga atiriri ati president atwire yani we Rigathi na cira igoti-ini na ti cira tondu na ndire na cira igoti-ini tondu ni awandite basari wega kugwa ke gwatuikane we number 1 ae ku ni tondu wa maundu maugumania na maundu maria mangi na riu reke njuge u president ndekumariria ndekumacokeria president riu ena ciana ciake ena imwana ciake cia wira ena ihi ciake tani aikoro marenda tukorwo tu specifically we will be specific moving forward na tutigwetigira mundu na mutugo uyu Bwana Gachuri andu mauga ati mundu anyitwo ati president afati gukorwo kunyita andu president adu mundu anyitagwo agwa ntoni ara support Ruto na hena culture yogi tufati gukorwo tukiuraga thini wa andu aya mundu aramenyekana ati mundu aramenyana ni hena maundu hekete augumanetie akamenya nigetha ngiuka kunyitwo nguruga mwena uri ungi wa uda nigetha ngauga atiriri
ndiranyitwo ni tondu wa riri ni tondu ndira support deputy president mundu atananyitwo ukoragwo na very long process ya investigation na maundu maria mangi mothe na andu aya ginya andu marauga uhoro wa duale nakene uguo we will be also be investigating companies iria makoretwo makiruta wira nacio na nigetha tukorwo tukirwa tiga gutheka bwana ithe mutegwa we be specific IG araiga reko investigate as who is not investigating. I am part of the government. Let me tell you, how do I go educate about government? Government is on three arms. Hena executive, legislative, na judiciary. I am part of the government, and the third day I can be able even to ask. Atirere Jori Kashuri Daikemo alijoida Jori no Kashuri kegwere Kashuri agekoro we uma wa thuru no rari mbere yakwa ri agiko maundu mandu menyete atiginya no warikire EACC ugethe just to gather some information on some issues. I will do that. Kegwere Kashuri kario andu atanga manyitago turare na issue the other day ya KEMSA na president yagiuka akiuga ndaheana 14 days. Adosho even today majari even today majari modore wanyiso tondu majari ari wa matwikaga ni amrengo umothe gwatuika kurekwo investigation igatengerio muno nigetha mundu okay horera relax reke aboti nyambe thie break hani tondu we no waigo horo wa executive legislature na parliament na judiciary nakio kirire mbere kirio ta icio reke twambe tuikirie hanini.